kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ngũkwĩra ũhoro wa andũ arĩa wagĩrĩirwo gwĩtigĩra mũno in the world na akora nĩ ngũgũthomera handũ ngũra kĩbuku kĩrĩkanĩro kĩu page 1075 ye namba cia magũrũ ngiri ĩmwe na mĩrongo mũgwanja na ithano yes 1075 okora ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo Mika Mika was one of the minor prophets thĩinĩ wa Israeli na ngwĩciria nĩ ahunjire ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ no ngĩambĩrĩria chapter 1075 nĩ chapter kĩ chapter 6 chapter 6 gĩkũrũ hau kĩanda ũthiĩ chapter 7 nĩwona chapter 7 hau haya garũrũka tondũ ndikwenda ũtinde ũgĩcoma kũraya ũthiĩ 1076 ũke mũhari wa gatano hena mũhari wa gatano hau tazoma ũtwĩre haraiga atĩa menyai mwĩhoke mũrata ona kana mwĩhoke wa thiomo nĩ mũndũ ta gazuke mũndũ ate menya wĩhoke mũrata ona kana wathio. There is a difference between mũrata rĩu ona kana somo. Somo ni yule ambaye mmeitwa jina moja pamoja naye na andũ acio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ matuĩkaga arata aku hakuhĩ mũno. Koguo nĩ ũrerwo atĩrĩ ona acio makoragwo circles-inĩ icio rĩ, it is either in business circles tondũ mũrutaga wathio mũndũ marutaga biacara ĩmwe wĩra ũmwe mũrutaga wĩra ũmwe tiga wakini akĩrĩ mũthuri nyona tarĩ gwĩkwo atĩ kĩrĩkate hamwe mwekwo atĩ hamwe rĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩka wakino waku wathiomo menyerera mĩromo ya kanua gaku ndũkahe mũtumia waku ta igue atĩ ũrerwo atĩa ũmenyerere mĩromo ya kanua gaku ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro kwanja tiwe ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩake andũ aya nĩ mekwenda magarũre mũno tondũ athuri nao nĩ matuire makomaga gĩthũri-inĩ cia tumia anyita ngome ũrerwo ũmenyerere ciugo cia mĩromo yaku ona harĩ mũtumia ũcio wĩkaga atĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro ndũkamũhe ũhoro nĩkĩ nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe nowadays nĩ aramenereria ithe nake mũirĩtu akarema nyina onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ agatuĩka nĩ arema mamu wanyu ti therũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe bas ona kwendaga ũigue hau atĩ ti therũ andũ arĩa megwĩka atĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe ta thikĩrĩria ngwĩre kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũgwĩtwo Mika anegene nĩaugaga atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩaugaga ena thĩna aigaga kaĩ ndĩna thĩna-inĩ niĩ ndarie o ta mũndũ mũhũtu ũracaria matunda kũrĩa magethetwo agacoka agaikũrũka akauga atĩrĩrĩ andũ arĩa matĩte Ngai nĩ athiru biũ bũrũri-inĩ you see tarũ waigua andũ arĩa marehagĩra andũ ruo andũ arĩa maratũma gũcaywo kata andũ arĩa maratũma kũgĩe kĩrĩro na kĩgirĩko thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ waigua nĩ andũ a nyũmba yanyu they hate your progress na nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ ona ko kwahoteka rĩ ndũgetambũrũkie mũno he nyina wa Ngarĩ he mũtumia ũcio waku ndũkamũhe ũhoro wothe ndũgetambũrũkie mũno tondũ nake angĩkorwo nĩ mũndũ wa kanua rĩ no harĩkinyĩria andũ ao ndiũka nũranyita no harĩkinyĩria na maheanaga innocent rĩyo na makĩona ũhoro ũkaigua akĩra masista make kaita maka by the way Ngai atuonekanĩire Mungu ametuonekania hizi nyakati tuko na Mungu akĩũrio what is happening si baba baba Brandon amepata safari he's going to China kufanya nini China si tuko na pesa naenda kununua vitu kule we want to start a new business ya pottery rearing. Wow, I'm happy for you. I'm happy for you. Ticigo cia mĩromo icio I'm happy for you iwe heria na nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ ndũrerwo atĩ ũmũhithe wĩragwo atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ kata hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩũndũ kĩragũthumbũra thĩinĩ wa ngoro yaku kĩũndũ kĩa ũndũ ũngĩenda kũhingia mwega nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ zip it wanyita
zip it. Miena yeri. Ndi wiragwo uhinge kanua. No rerwo uhinge kanua ndiki. Urerwo uhinge kanua tondu andu anyure no cio rerwo especially ucio your wife ri. Na kire kanua ndikiwaga even your husband. Yes. No anyita. Ndi wagirirwo kire tondu innocently ni akuheana ndeto. Kwoguo ndi wiragwo atiriri. Ona ungithie na guku na kira ino igwa muthuri ndekaga atia. Mbothe. Gwithira tukiuga. Wanyita. Yes. No waguo gwitigeria. Ona information ureka atia. Uraheana. Tondu thu ciaku na ndakwira andu aria marariria andu. Andu aria mekirite andu ruo. Andu aria maracaithia andu. Andu aria matumite andu memene. Yes. Ni andu anyu. Na banene ikoragwo ya andu anyu. Yes. It is those people mwe related now. Amwe by the way you are related through blood. Na age you are related through marriage. You are getting it? Age you are related through blood. Na age through marriage. Andu acio marike gutonya into your life. Magatuika tho. Na magatuika kiu kirikaniro erauga. Kirauga. Ati ndi andu agugwikira ruo na agugutheca every other time. Yes. To matikwendagira wega. Tukana kiria twecira te kutekwe andu kwanja theno na gutakire mundu tariu no tangenda gutuika Oscar Sudi. That is yes you are speaking. Utire. You see? Tondu gutire mundu tarenda gukorwo ebere yaku. Even your relatives. Yes. They want to be ahead of you. Ndakurie ni ndamakire hindi imwe by the way. Hindi imwe muthuri akoretwo ni muriu. Muri akorirwo arikia form 4. O uguo. Akimukora. Akimwira hawa. Mbere ya maundu maria mangi mothe na tondu ni ndirona nduri na mahinya ri. Na ndie ndiguku na ndarikia form 4 ri. Na ndirona undu uria ungikorwo wi mwega ni join kindu gitagwo college ri. Ngeke course ri. Nie kira igikwihoya ni tondu ni njui nduri na mahinya ri. Jethera onokorwo no itina cigana ona cia kahua tondu kiri nacio ndeitungatei no anyita kiria gikoneka ri tondu onokorwo ritwa no riaku haria ri kiria gikoneka kanengera thie ndeke thukuru college maikarite thi na muriu anyita. Yes. Akiuria muriu ukwenda itina cigana no anyita muriu ikikama mane yake mwani ono nginengera itina taigana rimwe ri Nekuhota gweka atia? Guthondeka. Nekutungata. Wanyita. Ithe aikimwira riu ri. Ona kirio gwika ri. Tia gutungata icio igana rimwe. Na tondu mugondo witu wina itina 350 ri. Ungihota ona tungata ciothe ri. Tungata ciothe. Tungata ciothe. Yes. Mwanake ni kwirutaniria. Na ndukona wira ucio tokoragwo wi wa itheru. Aca. Omenye kahua ni gacehago. Kahua ni karutagwo mabiri. Kahua ni kahuhagirwo ndawa. Kahua ni karimagirwo ria. Ni gekagirwo etagwo ki? Fertilizer. Ni gekagirwo urea. Na ni gatuagwo. Na ni gatwaragwo githii. Gatuo atiguragirwo mugunda. Aca. Gatwaragwo gitito-ini. Yes. Kuri kwa gatwaragwo. Mwanake ucio akerutaniria kata. Kahua gake gagituika nginya ni gekwirorerwo ni muciarire ora gekite atia gaciarite no riu ri ngumwera thie kuri ithe tondu riu ni kahua kang'ania gaithe wa ndungu. Yes. Wanyita. Na kahua mwanake agituithia na gagituo na agitwarwo gitito-ini gakinya ni hindi ya kurihwo ri tondu arakendia na namba na cia ya muthuri ndarakendia na cia ya ithe agikorwo ni monire muthuri ucio kou ri oi ojete kimu okore ba monire na ni ithe ma momoziari ithe momoziari Nakare to ega hite oi. Kare to ega taki. Yes. Ithe akura oguo. Riri akurire oguo. Acokire mbeca icio ciekatia. Ciathira. Eure nwana ruo ruria ahagika. Ha he mwana. Ha he moriu. Tagira kahona. Mwana ke ucio tondu Ngai ni amuteithirie ri na akihota guka guku Kiambu ri no ka Kiambu agicemania na mundu ekuhota ku explainera na agigituika ne ku join kothi ici cietagwo cia kiria ri cia moko agigitwarwo kuria Kaburi kuria Kiambu gwetagwo Juakari itwarwo Kaburi kuria Juakari na akiruta gutwarithia guthondeka ki mitakaya ajerire atiriri hindi imwe ena kindu riu miaka
takedo almost ataragira 15 16. Yes. Atari acoka gicagi kwao. Atari akinyithia kuguru kwao. Ni ukura. Ni uguthama. Na matari marandiria na ithe. Yes. Matari meka atia? Marandiria na ithe. Niko igure ndakwira andu aria gwitigirwo muno. Andu aria gwitigirwo muno. Ni andu anyu. Ona gitigagira andu aria angi. Ndi acio riu muhocanitio nao. Acio wetaga andu anyu. Na acio mweririte ndi nao either through blood or marriage. Yes. Fear them. Fear them. Ni mathiagira mundu nginya kogo. Wetagwo kogo kana kwago. Kwago. Megothiera tu. Yes. Na gukuhoera uru. Na gukwendithiria uru. Na gukumena for nothing. Just because of your progress. Na nikio wonire ona Ngai akenda kurathima andu ake. Kata ungirora andu aria othe thiini wa kirikanio-ini marathimitwo matirathimirwo kwao. Aca. Ngai ameraga kura kabura. Kabura ngakurathimira bururi-ini wene. Tondu haha ri. Haha ni bara theri. Andu ani makuwi muno. Yes. Wanakujua sana. Wanakujua sana. Wetigagerie weruta mutugo ucio wa gwitigeria. Ukigora buroti witigerie. Ukigora ngari njaru witigerie. Yes. Ugiaka witigerie. Ukihingura biashara witigerie. Tiga kwaria muno. Weru menyagirire miromo yaku. Tondu people are dangerous. Yes. Nacio ugaga ati ni sako yaku. Sako yaku. Wetigerie. Andu acio ndukana thake nao. Ni andu akubroka kindu gitagwo irathimo na blessings. Yes. They are going to block it. Na mundu aciragia ati ni kuraihu. Ati kiria kirakuria gikuraihu. Ukoraga by the way kawira urereirwo gakandirathi urereirwo. Ukaigua ni gakanjo karigo gakanjo niki. Gwathi atia. Na nduramenya niki. Na ni uronanite na andu othe aria wagiriire kwaria na kana marua maria mothe bataire urari namo. Ni brother ya mutumia waku. No arathire na ku. Arathire kuhura mucumari tondu ni erirwo nake no. Ni mutumia waku. Ni mutumia waku. Niki orerwo ati menyerera nginya mutumia ucio ukomagira githuri. Kumuheaga uhoro wothe. Chunga sana. Yes. Chunga sana. Samson ikata ugithoma maandiko thiini wa ibuku retagwo ria tiririri bururi. Athirire wega akomera ciaro cia Delila. Na ari mutumia wake. Akeigirira hau. Delila akamuragia atiriri. Ugioho mokori. Rwanyita. Andu hau hetigire ndukanagerie. Yes. Reke oke akome githuri-ini giaku etia guthii gukoma hau. Ona kuu ni ukwiranira miatu biu. Rwanyita. Yes. Akamuha moko akamwira Samson wakorwo ni Afilisti. Agatua. Yes. Rwanyita. Riu ri niko igwa ndakwira atiriri. Ona mutumia ucio. Just be very careful. Yes. Be very careful. Ni Biblia yauga ni etini. Ni munabii Mika. Wauga atiriri ati riu ati murio ni ambitie kwaririra ithe. Your son. Yes. Ya icio ciaku. Kuri andu mainuketio na makainuka. Jigwa ugitwo Zionized. Yes. You get Zionized. Ugachokio kwa hawa. Yes. Ni unyitaniri wa ciana ciaku. Na ucio witaga mutumia waku. Na ucio witaga mutumia waku. Kana nyina wa ciana ciaku. Magagutuma. Sayuni. Nikiorerwo menyerera. Uciongee sana. Yes. Tondu ciana cikitinda ikeigua hau ukiugaga ati we ndungigaya. Mundu etha indo ciake. Mundu nethie getha indo ciake. We menya gaka gake ya muganga uacha mgonjwa na matumaini. Waganga gake. Indo ici ni cianyu. Meraga indo ici ni cianyu. Ni tondu gukura ndiragikura ngagitwara ku. No gacoka ukera umwe wao. Kamau nuona kiria nuona rent ya mweri uyu. Ya kuria gwitaka Kariumba ngi nyumba icio. Iyo niwe oroya. Mweri uyu. Yes. Gaka gake ya muganga. Tigothi au anagirire hau ati indo ici mundu athia gethe ciake. Ona ndiakorire kindu. Ndiakorire kindu. Megwetha nawe. Megwethana. Bakamenya ungiehera we niwe kihingo giaku. Akire kihingo. Yes. Nikiorerwo witigirie. Ona kori ngini muraria na nyina wa Wangariri. Tiga gutohokwo muno. Ona korwo wina kanyamu uramenya ati no unyite na wendie ri.
na rĩngĩ gakũgune na njĩra fulani no ndĩramenya nĩ gekũrehe kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa rĩ tia kũmũra nĩ ũrenda gũkanyita wendie ngararire tia kũmũra nĩ ũrenda gũkanyita wendie no ũkombore mũthoni athiĩ agacaine handũ hake yonage maũndũ marahanĩka githĩ athire karatathi getagwo spousal gado spousal consent consent ũgakombora mũthoni agathiĩ agacaina ũyonage maũndũ magĩka atĩa makĩhapeni aigacoka kũmenya atĩ nĩ buroti ĩrĩa ya kũrĩa Kimbo wendirie rĩ maica no mareka atĩa no marathiĩ na mbere mĩaka no ĩreka atĩa no ĩrathiĩ tondũ werwo thũ yaku ĩrĩa nene nĩ andũ a kwanyu mũciĩ na andũ a kwanyu mũciĩ it is your brothers, your sisters, your in-laws, your father, your mother acio ũtaraga nĩ andũ a kwanyu mũciĩ they might end up being your enemy. Yes. Na ndakwĩra even as you are speaking today ona kono wĩre andũ haha twĩre ũrĩa wanekwo nĩ andũ anyu you be surprised. Yes. Utashtuka. Ũkaiguaga niĩ ndatunyirwo kĩna gĩakwa ndekirwo ndagire gũthoma ndekirwo atĩa maũndũ marĩa mothe moru maruo marĩa me ngoro-inĩ cia andũ nĩkĩo ũrerwo kinye kahora especially we Ngai arathia bararĩtie rĩ we Ngai arathia akũhingũrĩire njĩra rĩ kĩbeni renga nyihanyihia kwaria mũno te ũtinda ũkiuga ndĩrenda gwĩka ũũ ndĩrenda kũiga mbũri ndĩrenda kũiga ngũkũ ndĩrenda gwĩkanga atĩa thiĩ kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire arĩa mangĩkũhe expertise ya ũhoro ta ũcio ũratinda ũkĩhe mũndũ your brother kana your sister ũramwĩra ndĩrenda kũiga ngũkũ ciake na nĩ ũramenya ti atĩ nĩ mbia ũkũmwĩtia ti expertise ya gũkũhe ti expertise ya gũkuonia kũrĩa mbũri icio ikũ kana ngũkũ icio ciumaga ndarĩ ũndũ egũkũhe wegemainie na kĩrĩa no akaigua tu nĩ wenda kũmũkĩra nĩ wenda gũkũra ikinya rĩngĩ mbere exactly yes ndakwĩria ngĩkwĩra wĩtigagĩre andũ ogopa watu andũ aingĩ ona magĩte gũthiĩ na mbere arĩa makorwo me thĩinĩ wa setup ici tũgĩtaga cia kĩrĩa cia extended family gwakorwo mwĩ handũ hamwe yes nĩ ũndũ wa acio acio anyu na no ngĩthiĩ ũkoraga mĩciĩ nĩ yengerirwo thingo nginya kaigĩcagia andũ mamenyire ũhoro wa thingo cia mahiga na nĩ tene gũtiakoragwo nĩ tũmahiga twahandagwo ũguo mwatũrania harĩa hanyu na mbũitũ rĩ ũkambatia rũthingo atangĩhota nginya kũrũga enyitĩrĩre ũkarwĩkĩra nginya thitima na ũkaiga ngui ti kĩndũ kĩa atĩ wĩna icio ara expected maime na kũu aca na nĩ gĩcagiti atĩ nĩ taũni-inĩ atĩ ndũramenya neighbors ona ng'ombe ikĩrehagwo ũtukũ yes harĩho ng'ombe thaa 8 cia ũtukũ tondũ ũngĩenda your brother amenye atĩ nĩ ũragũrire ng'ombe makũmĩethera kengere mena mũka tondũ wĩra wao na mũka nĩ gwetha twengere na ciana ciao gũtigithia ciana ũkaigua atĩ Saturday gũtirĩ wĩra ũngĩ ũgathio mũtaro mũikũrũke kũrĩa ndũma-inĩ mũndũ ethe kora karĩa gatune andũ mekũinamia gũkũ magĩteana magombe macio mao ti maragũra magombe ma ngirĩndi gũkũ ũkerorera ngombe ĩgĩtambũrũkia ũkonaga yambĩrĩria kũruta mũhũyũ na kanua ũgeta ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ akũrĩa no angerĩte thumu no angerĩte kĩ thumu ĩrĩte kengere kamũrĩ tũngĩka atĩ ndagĩtarĩ wona ĩkinyĩte gũtirĩ ũndũ tũngĩmĩka rĩ yathĩnjwo ĩkarutwo twengere tũu tũtatũ twĩnda kaigua mũkĩrana no anga mahuti marĩa ũrakuĩte ira we karĩ mahuti ũrakuĩte ira he mũndũ maratindire mũtaro ta imagine mũtaro wĩna ciana ciaku ta iria ũkoragwo nacio mũrethera ng'ombe ya mbũitũ kengere njĩra ngarĩa kwĩrage atĩ na nĩngũgerete mwena ũyũ cokera we nduonaga wega inyuĩ mwambie mwena ũrĩa cokera we nduonaga wega na mũrũgũthagũtha gũkũ mahuti-inĩ thĩ na mũkĩrora rungu wa marũtũ mũrore rungu wa marũtũ mũrore kana nĩ mũkuona ũkaigua ciana igĩkwa baba gaka mwakanyita mũgaikia mũkebe-inĩ gacuku andũ anyu ũtigere ũhoro ũcio mũthĩ mũthenya mwega nĩ mũico wa mweri asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ niĩ ngetwo